Na Mwangaza ni ahoete urekeri kuri aria othe angikorwo ahitiirie, akiuga mwena-ini wake ni oheire aria othe mamuhitiirie ni kumuigirira igenyo itari na kuria ire. Kwanza kwa Mungu na hata kwa nyinyi kuniombea na hata kwa Senate kutenda haki. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu nimekosea anisamehe, na wale wote ambao wamenikosea nimewasamehe. Gukiri uguo Gavana Mwangaza athaithite atongoria othe ya Meru metekire kunyitanira na thirikari yake niguo gutwarithia Meru na mbere, kuona ucio niguo wira uria mathurirwo ni muingi. Tushikane sote mikono tuinue Meru yetu. Hakuna kazi nyingine Mungu ametupatia. Wakati tuliingia kwa data tuliingia tuwasaidie. Leadership is about balance. Si wewe binafsi lakini ni wenzako. Na mimi nataka kusema kama gavana ni mama. Aikari ya Meru maugite Gavana Kawira arahitwo na miena yothe kumana na wira uria araruta, indi matigwitikiria agagio niguo aremwo ni kuruta wira. Kuanzia Jumatatu kazi ni kabati. Bunge ya Senate ni irahonokirie Gavana Mwangaza thutha wa guteaniria thitango iria ciothe aratemanirio. Maseneta maraiguithanirie thitango ciothe mugwanja iria aracukiirwo titumi njiganu cia kumuinokia. Mirungu ya meng'wanano. Kawira acagurirwo ta gavana na tigiti wa mundu kiumbe na kurunda njamba ndito cia kiuteti kaunti-ini iyo ya Meru. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tugithie na mbere afitha munene wa ruhonge rwa urathi wa riera ni ahoete a Kenya urekeri kurumirira ndumiriri cia kumahingisha iria igicirarekereirio mehaririine mabura ya El Nino. Ndumiriri eno heanitwo giikaro-ini na andiki a mohoro kiria gigwititwo ni munini wa President Rigathi Gachagua wabici-ini yake nyumba-ini ya Harambee Annex Nairobi. Gachagua augite kaunti 19 ni ihutitio ni mbura na akongerera ati thirikari ni hariirie kurumbuia aria marabatara uteithio. As initially given in the forecast, we have El Nino in this short rain season 2023, and we do apologize for the lack of communication or miscommunication, because that was a big mistake. But we are sorry about that, and moving forward, let's prepare ourselves for the enhanced rainfall as a result of the El Nino phenomenon that we are in at this time. With weather projections pointing to a possible prolonged rains up to the first quarter of 2024, we are keen on sharing safety messaging, especially sensitizing of communities living in lowlands and landslide-prone areas to evacuate to safer grounds. We are also sharing distress call numbers to the public to ensure that people can report and ask for swift assistance in case of emergencies. On this note, we'll call upon you, the good people of our media, to work with us in raising awareness on the threats and risks to avert loss of lives and livelihoods. Tugithi na mbere kumurika icio cia mbura ya El Nino, magana ma family cia matura matiganite kaunti-ini ya Tana River maraire mikira-ini ya barabara thutha wa muihoro wa mbura kufaniria nyumba ciao utuku na kumathukangiria nyumba o hamwe na guthereria imwe cia indo ciao. Na kuo kaunti-ini ya Isiolo family makiria ma ngiri 3 itigitwo itari uikaro ni mwaraho o ucio, na riu family ngiri 12 itigitwo ikihoya uteithio kaunti-ini iyo. Mikira-ini ya barabara cia nduka cia Mororo kaunti-ini ya Tana River nikuo family ici ciraire utuku wa gukia umuthi thutha wa kurara cigithama. Ni maji yametukujia kutoka jana saa 9. Maji ndo wametuingililia kutoka jana. Tunarokota vyombo, tumejaza juu ya barabara na tumekosa gari. Amwe ao anene na anini ona matire marokira thutha wa minoga ya guthama utuku na ndoro, mbura na muiyuro kuma matura-ini mao. Hii baridi naye naona hao watoto wote tunalala tu hapa, hakuna mahali ya kukaa. Mvua naye ndio inanyesha, njaa naye ndio hiyo,
tuko na shida. Aria mukirite ni hindi maregagurana kiria kinini mari nakio kiria marahotire kuhonokia magithama na gugikia umuthi Jumaa marenda gukie kwa arame. Sai tumeshindwa, watu watafanya nini na watu wamekuwa stranded kwa barabara. Andu aya tiate matire na kwao, aige ao mahamurithitio utuko wa gukia umuthi ni mbura ya muiyuro iria irathie na mbere guthandana bururi-ini ikimaruturura nyumba-ini ciao matura-ini ma Mororo, Ziwani, Bakuyu na Sala kaunti-ini ya Tana River na kumatua ahoi thengia ya kumathukangiria cikaro ciao guthereria indo imwe ciao hamwe nacio mahiu. Njaa inatumaliza. Huyu mtoto mwenyewe usiku amelia mpaka asubuhi. Watoto wengine yote wa jirani wanani wote wamelia mpaka dakika ya mwisho. Mtoto analala anaamuka na kulia. Bishano taino na matura-ini ma muhuro wa kaunti ya Isiolo kuria family 3,200 ithamitio kwao ni mbura iria onayo irathandana mwena ucio na riu ni ahoi a uikaro thutha wa micii yao kwarahirwo na riu marakinyia family 13,000 iria ithamitio kwao ni mbura na irabatara uteithio wa naihenya. There's also been a lot of infrastructural damages, water systems, schools, sanitation facilities, storage facilities, food items. Ruhonge rwa gutangikira mogwati Isiolo, thirikari ya kaunti yo hamwe na honge cia kuhurana na mogwati tarwa mutharaba mutune ciugite ugwati wa muiyuro urathie na mbere kugumira family nyingi iria cire matura-ini ma muhuro wa Isiolo riu cikimenda mathame ugwati utana mahofaniria. Just yesterday the World Meteorological Organization predicted that this El Nino effect could be going up until April. That basically shows the magnitude of this particular situation. Tugithie na mbere a Kenya ni metikaniretie na mĩario ya President William Ruto ati thogora wa mutu ni ugwite ukiringithania na mieri 3 mihituku, no maugite ndigwite ta uria araugire makiongerera ati duka nyingi itire na mutu wa ciringi 145 kuona uria uroneka no wa gatagati ga ciringi 160 kinyagia ciringi 210. Thegia wa maya mothe athina endia ametu matura-ini maugite guoya wa munene ni ati mutu waya kwambatira thogora ica-ini nguhi kumana na kwambatira gwa thogora wa maguta. Jega wa Wambui athiururukite duka-ini itiganite na agatuhaririria riboti ino. 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175 depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. Ciugo cia President William Ruto ciĩgiĩ thogora wa mutu nĩ itumũrĩte mawoni ngũrani gatagati ka a Kenya, rũrĩa ũtũmĩte Inooro TV ithiũrũrũke matũra-inĩ matiganĩte kũrora thogora matuka-inĩ. Soko Mjinga Kawangware County ya Nairobi nduka-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ tũrakora mitu ĩrauma gatagati ga ciringi 163 na 210, no harĩa hena mutu wa ciringi 147 hatirĩ kĩndũ. Urari haha ndagurite bado ta 10 na thutha wa thiku igĩrĩ ũrathirĩte tondũ andũ nĩguo metereire. Na rĩu nda nyuma kuria tuguraga wholesalers na matire naguo naguo tondu niguo ni na demand muno. Muingĩ urauga ni mathogora wa mutu ni uikurukite, no nduikurukite toria President William Ruto araugire amu kaingĩ mutu wa ciringi 145 ni wa gĩkĩro gĩa thĩ na kaingĩ ndũroneka ũkĩringithanio na ĩrĩa ya ikĩro cia igũrũ. Tũngĩmwĩra atũgũithĩri mutu tondũ ĩyo nĩyo yarĩ agenda ya mbere ya gũtwĩra atĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ agũtũgũithĩria mutu. Na haha roma 210 uikarĩte ha mĩeri ĩrĩ tondu ndaigire ũguo ndahingũra na uikĩte mĩeri ĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũragũra. Actually na packet irĩtĩte haha nĩ niĩ ndĩte, gũtirĩ mũndũ wa gũkũhota kũgũra tondũ wa kũrĩa tũraikara. Andũ mokaga haha makĩrĩraga makiuga maheo mũtu wa tũhũ, no rĩu tondũ nani ndĩmuonjoria no nĩmo nĩ kuma no kũrĩa arĩa heaga makarĩra makauga matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ rĩu kwanja mwena ũyũ gũkorwo tũrĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ andũ arĩa athĩ biũ arĩa metagwo hasora. Kuringana na Winfred Makao, mũkebi ũmwe wa mbembe kana ngorongoro ũrĩa ũĩkaine gĩtaro kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩma nĩ ũikũrũkĩte thogora. The famous gorogoro
of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. Lakini kwa upande wa gorogoro, kutuambia gorogoro ni simepungua to 60 to 75, kidogo hapo tukatashishi na yeye. President alisema ukweli mahindi imepungua, lakini si sana vile, but wananchi wanaona at least wanaweza kula ugali. Ndio imagine kutoka 220 mpaka 160, kwa hiyo kubwa kuna tofauti kubwa sana. Hii ndio 2.5 kgs na hii ndio inatoka 160. Unaona? Na kuna hii ndio 2 kg. Nayo ndio nauza na 150 kwa bei yangu. Kuna kila mtu ako na bei yake, lakini hii yangu nauza na 150. Alafu hii ndio nauza na 140. Ya 70 ni 1 kg. This small one. Rugano no taruru miene itiganite bururi-ini ta Eldoret na Githumo. Mukebi omwe wa bebe uroma gatagati ga ciringi 100 na 150. Endia makiuga thogora uyu wikurukite kuma ciringi 200 mieri 3 mihituku. Amuri wikonia rimwe ria bebe marenderio ciringi 4,000 kuma ciringi 3,400. Nauza 150. Nauza kwa maana bei iko juu kabisa na transport iko juu sana. Sasa naomba serikali nisaidie niuzie mahindi bei ya rahisi. Haha niho muturia wira ithifio dukaini no ya Fresh Start wigagwo no kuringana nake kwa ihinda ria thiku ithatu dukoretwo ukioneka amuniguo andu maragura makiria. Akiuga guoyo wake munene na aria maguraga haha ni ati thogora wa mutu ucio waya gukorwo kiambatira ona makiria wona thogora wa maguta wabatira. Kiuria thirikari yambike mitaratara ya naihenya gutigirira a Kenya batirarituhirwo ni thogora wa muturire makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kawangware soko Mjinga Sago Jenga Wabui. Thegio Jega wa Wabui ni ripoti ona turi o icio ciĩgiĩ thogora wa muturire. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga oritie thirikari ya Kenya Kwanza icarie njĩra cia gũthaĩrĩra a Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa muturire handũ ha gũtũra na ciĩranĩro itakinyanagĩra. Raila augite ati thirikari ni kwihithania irehithania na ciĩranĩro itakwenda kumenya kigiriko kiria a Kenya ingi maragerera. If anybody has one example in the world, yeah, we talked of the Marshall Plan and others, where you overtax your citizen in order to get out of depression, I will be happily able to listen to you. Despite the conflicting explanations, the primary causes of economic slow growth, indeed depression, are not solely attributable to global events, but rather economic mismanagement and endemic corruption. Us prefer a country with a stable taxation policy, a stable currency, and a growing economy. The current regime is changing tax policy frequently, mismanaging the shilling, and weakening economic growth. Kenyans are ditching mobile payments. A number of local SMEs using payment methods such as pay bills and Lipa na M-Pesa are now asking their customers to use cash when paying for goods and services to avoid taxation. Fuel consumption fell rapidly between January and June, dropping to the lowest levels in the more than 5 years. Thutha wa kurika gwa kigomano kia athikafu a kanitha wa Catholic kiria kioikaine ta Synod na kiria kiratabanirio muciini munene wa Vatican Roma, ngwataniro ya athikafu a kanitha wa Catholic ni irutite ndumiriri irahutia mamwe ma maundu maria marahinyiriria a Kenya. Athikafu ya moretie thirikari itige kuunira maitho morito maria magumire a Kenya toria masiwadia wa murithia ratariria. Kiama kia athikabu wa kanitha gatoreki ni gitariirie mamwe ma maundu maria mabinyiriirie a Kenya igikiuria thirikari kwetha njira cia kwaura Kenya murigo muritu kuma cianda-ini ciao kuona aria marabinyiririka makiria ni a Kenya a gikiro kia thi. Twageria kuria ati tugie na miario meigaingi twi hamwe thirikari na andu aria angi othe aria twitaga stakeholders
niguo tuone kana no tuone maumithio megega nigukorwo undu niguo hinyagiriria athini muno makiria. Athikabu aya maratetia thirikari ni kuongerera akenya magoti kwambatira kwa thogora wa muturire makiuria thirikari kwetha mbeca na njira iria itekubinyereria mukenya makiria. Ahoya thirikari icoke irore kana kuri undu tungika tungiguithania kunyihanyihia uritu ucio wa murigo wa igoti uria urakuo ni a Kenya. Iguru ria kigina kiria thirikari etumagira thukuru cia secondary na university, athikabu morite thirikari etiga gugecerithiria niguo aciari na aruto matige kuberithika. We continue to witness the rise of cost of fuel, the cost of basic commodities, and added demands from the care of the family in school fees and healthcare. Kurumirira ndumiriri ya baba mutheru ya kuria muingi unyite itemi utheri-ini wa riera, athikabu morite akristiano ona ukunyite itemi ubandi-ini wa miti. Tukiraga thirikari ni eka wega no ndu wa muthenya uria turaheirwo wa guthie kuhanda miti. Turokorwo ithuothe ni tugucangira undu ucio tuthie kuhanda miti kumenyerera mazingira maitu. Maya mokete thutha wa kurikiririo gwa kigomano gia synod kiria kirathiaga na mbere mucini wa Vatican Roma, kiria murotorari rekei tuthie twi bamwe. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi wadia wa Murithi. Thegio wadia ni ripoti yo. Na rĩu tukiuma nja wa bũrũri o hanini, President William Ruto orĩtie Saudi Arabia ĩmatie ndogo na mabũrũri ma Afrika honge-inĩ cia ũkũria wa mabũrũri na thirikari. Ruto augĩte Afrika ĩna mũbango wa kwambĩrĩria ngwatanĩro ya wonjoria na ũigithia na mabũrũri ma Kiarabu nĩguo gũteithania. Arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatano kĩa atongoria a mabũrũri ma Kiarabu na Afrika mũciĩ-inĩ wa Riyadh, Saudi Arabia. We have the combined trade potential. Africa today contributes only 3% of the world's trade. Being small means there is great room for improvement. And therefore, between Saudi Arabia and Africa, we can unlock huge potential of trade, enormous opportunity for investment, and with the capital resources in Saudi Arabia and natural resources in our continent, we can not only power the engines of green manufacturing, green industrialization, and use the opportunity that exists not only to create jobs for the millions of young people in our continent, but to create green products, whether it is food and food products from our millions of acres in our region, but also green industrial minerals, green steel from our renewable energy, and green minerals. Na kukuria Limuru kuri na mututhuko wa murimu wa mahiu wa kanua na maguru niguo foot and mouth matura-ini ma Tigoni gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Riu arimi makiuria arigiti a mahiu mamateithie kurigiriria gutamba kwaguo riri kurerikana ati ng'ombe igiri ni ikuite. Ndagĩtarĩ munene wa mahiu sub county-ini ya Limuru augite ng'ombe igiri ni ikuite kumana na murimu uyu. Thaici tũraria kwĩna thĩna wa foot and mouth disease. Foot and mouth disease is a very expensive disease. Tondũ ng'ombe citũ yahutio no gũkua irakua. Other than the gũkua the production ndigacoka harĩa yarĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Ningewarai tu wafanyakazi au wakulima wetu waweze kuwa na subira kidogo, kwa sababu najua tumeweza kusimamisha zile biashara zao za kuuza ng'ombe na mbuzi, lakini hii ni kwa muda mfupi tu.
na zile mikakati tumeziweka ni zile ya kuweza kufanya quarantine na kufunga soko ili tuweze na tukimaku kia butorore Narok kuria thibitari 75 cia andu kiumbe nĩ ihingĩtwo na ingĩ 6 ikahingwo kwa ihinda tu kaunti-inĩ ya Narok. Mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wothe bũrũri-inĩ wa gũthũrima mĩrutĩre wĩra ya mathibitarĩ. Kanjo ya kurora ukinyaniria wa wira wa urigitani bũrũri-inĩ KMPDC nĩyo ĩratabania mũngũrũrio na maabithaa ayo maugĩte mathibitarĩ maya mahingĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyaniria ikĩro na kwandĩka arigitani matakinyanĩirie ikĩro. Abdul Hakim Gashago nĩ oratarĩria. Kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo kanjo ya kũramata arigitani bũrũri-inĩ KMPDC ĩkoretwo ĩhũrĩte kambi kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ĩkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti na rũhonge rwa DCI gũthũrima ũruti wa wĩra wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Akiaria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Narok, mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa kanjo ya KMPDC Philip Ole Kamwaro augĩte mathuthurĩtie mathibitarĩ na kliniki 255 kũrĩa mahingĩte thibitarĩ imwe cia andũ kĩũmbe na oho makanyita ikoĩrwo 6 rĩrĩa angĩ mahotete gwĩthara. We are able to visit and inspect a total of 255 health facilities in the county, out of which 75 facilities have been closed, 6 have been partially closed. We have made 6 arrests and they are being processed through the judicial system. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, mathibitarĩ marĩa mahingĩtwo manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kwaga marũa marĩa mabataranĩtie hamwe na kwandĩka wĩra arigitani matakinyanĩirie ikĩro. The worst cases that we have found is just that we have found people now opening facilities without employing qualified personnel at all. They are just unqualified people who are treating Kenyans. Kamwaro rĩu orĩtie Kenya gũkorwo me maitho na kũmera mahũthĩre rũrenda rwa kĩrĩu rwa thirikari gũthũrima mathibitarĩ na arigitani arĩa metĩkĩrĩtio nĩ watho gũkorwo makĩheana motungata ma ũrigitani. Through a very interactive website www.kmpdc.go.ke. We have also a code 20547 where they can be able to query and find out whether this doctor is registered using their names, using their registration number, whether that facility is registered, whether that community health professional is registered, whether that medical camp that you are attending is registered and licensed by KMPDC. Mũngũrũrio ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kahinda-inĩ ka mĩeri 11, kanjo ĩno ĩkĩranĩra gũcera kaunti-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We have been able so far in the last 11 months to inspect a total of over 3,900 facilities across the country, and we have been able to close 609 facilities across the country. Na ihinda rĩmwe rĩrĩ kwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya. Tũracokereria tũrĩ na mangĩ no itĩna rĩa mbere twatiriha tũrĩ na mangĩ maingĩ tũkũharĩire. Dial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Here is your check of 100,000 shillings and uzidi kujipanga na view sasa. You could be our lucky winner of 500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita 3. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa ya. Ukijipanga na view sasa hata wewe utakuwa mshindi. Ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Gedera
inge igiri nene ta icio urenda gukua mbembe mbembe njega ukurugera guku guku na ukage kainge mbembe guku ni nyingi guku itingithira kana ni urenda ingi reke njiganwo ni ici Murimi wa bebe rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka agrovet-inĩ ĩyo ĩ hau hanyu. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Pato, chiki wale mamdenge wako wa shaset. Tano ngore na madam. Acheza chini. Alright. Hi. Hey, unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. No igire burora kana ageni ne matugitwo mwenda no igire njoke na maita maingĩ death certificate yoyagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ immediate kinsman wa mũndũ ũcio. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro ma Inooro thaa 3. Tukuhiuka kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria thirikari ya kaunti iyo kuhetukira ministry ya urimi ni yambikite mibango ya kugiriria tiri gukuo ni mbura na njira ya kwenja mitaro riri kuraura. Mubango uyu wajĩtio icigo-inĩ cia mbunge cia Ndia na Gĩcũgũ na ũtanyĩtwo kũgirĩrĩria tĩri gũkuo kuona mbura mwena ũcio nĩ koretwo ĩgĩkua tĩri na kũruta ũnoru wa tĩri. Boni wa Thuku nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Itũũra-inĩ rĩa Ngũnyũmũ kĩa Njege West Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya wenji wa mĩtaro ũrathiĩ na mbere na muoroto warĩ kũgirĩrĩria tĩri ũrĩa ũkuagwo nĩ mbura. Mubango-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi ũtanyĩtwo kũgirĩrĩria tĩri gũkuo makĩria matũũra-inĩ marĩa me mĩikũrũko-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere kũmenyerera nĩ ũgima mwega wa tĩri waku na kũmenyerera tĩri ndũkore makĩria nĩ kukuo nĩ kĩguo, tondũ na ithima iria cia kĩanda nĩ ciahumbĩrirwo nĩ tĩri. Rĩu koguo tũrenda tũcokie maĩ na thĩ nĩgetha tumenyerere nginya ithima iria cikũre kĩanda. Hau hangĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa irio na twenja mĩtaro ĩno rĩ no nĩ gũkũgĩa irio mĩgũnda nĩ gũkorwo ĩ mĩega. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno John Gachara augĩte atĩ moete makinya maya thutha wa gũkorwo moete mbica cia rĩera-inĩ na iria iteithagĩrĩria kũmenya matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ matuĩka na kĩguo. Nĩ twahotire kuoya mbica cia satellite cia Kirinyaga yothe kugeria kũrora tĩri wa Kirinyaga ũhiana atĩa, nĩ kũ tĩri wĩ mũkuwe nĩ kĩguo makĩria, na tũkĩrora ũguo nĩ tuonire kwĩna kũndũ gũtandatũ kwĩna thĩna ũcio. Majorly nĩ kũrĩa Gĩcũgũ twĩna handũ herĩ rwa Biti na hena area ya rwa Biti ĩyo nĩ thũkĩtio mũno, na kũrĩa Ngariama hena handũ onaho tĩri ũkuĩtwo mũno nĩ kĩguo. Nĩ tondũ maĩ gũkũ nĩ mathũkagia mĩgũnda na magakua manyũmba rĩrĩa kwaura mbura nene, na nĩ tũrakenera wĩra ũyũ mũno nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ wĩra mwega na nĩ ũgũteithĩrĩria mĩgũnda ndĩgũthiĩ ona manyũmba nĩo tũrahopa gũtirĩ ũgwati ona ũmwe ũgũkorwo kuo. Gachara augĩte atĩ thirikari ĩna itanya rĩa gũthondeka ĩka 400 na nĩguo kũgirĩrĩria hathara ĩno. Project ĩgũteithĩrĩria makĩria ya hectares 461 na tũgĩthondeka ũguo he mĩtaro tũkwenja. Mĩtaro ĩyo nĩ gũkorwo makĩria ya mita 31,000 across. Ngurubu ici irĩ kũkũ Kirinyaga guothe gũtirĩ handũ gũtarenjwo mĩtaro ĩno na wĩra ũyũ tũtirĩ twawona rĩngĩ na ndũrĩ wakorwo kuo. Oho maugĩte atĩ mena mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ma 150,000. Mĩtĩ ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩhe arĩmi a area ya Ngũnyũmũ na kũrĩa kũngĩ nĩgetha mahote kũgitĩra tĩri wao kumana na gũkuo nĩ kĩguo. Aikari nĩ makenereire makinya maya makiuga atĩ nĩ megũteithia matũũra maya marĩa makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa matuĩka na kĩguo. Na nĩ ũkorwo kĩguna itũũra tondũ wa mbere kwagĩa irio rĩ no nĩ twahũna bũrũri ũyũ na twahũnia nginya andũ angĩ, toguo maratũheire kabataraitha rĩ na mbei njega rĩ nĩwona nĩ megũtũma naguo mũgũnda wagĩre rĩ nĩwona bũrũri nĩ waikara wega. Ĩni handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩa Njege Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni wa Thuku nĩ riboti na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ igeranio gatagatĩ ga ceceni 10,651 cia kĩgeranio guothe bũrũri-inĩ. Ceceni 28 nĩ cionekete na indo itarĩ njĩtĩkĩrie hĩndĩ ya kĩgeranio na thimũ 9 igaikio ngono. Ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa ugĩte arũgamĩrĩri 9 a ceceni cia igeranio nĩ matigithĩtio wĩra wa kũrũgamĩrĩra igeranio thutha wa kũnyitĩkana makĩagarara watho. Ona gũkĩrĩ ũguo nake mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo nĩ anĩrĩire atĩ mũbango wa kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE gĩkarekererio tene nĩguo kũhe aciari ihinda rĩiganu rĩa kũharĩria arutwo kũingĩra cukuru-inĩ cia secondary, kuona nĩ gũkoretwo na moritũ ma kĩmbeca kumana na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Ani Ngige wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria.
cukuru-inĩ wa sekondari wa airetu wa Kolanya Teso ya Rũgongo kuria minista wa githomo Ezekiel Machogu egũthũrimaga ũrĩa igeranio iratabanio augĩte arutwo atandatũ kuma cukuru-inĩ igĩrĩ nĩ manyitĩkĩte makĩgeria gũkungia wara kĩgeranio-inĩ gĩkĩ akiuga mũtaratara mwerũ wa kuongerera ceceni cia kũiga igeranio mbere ya cinyagĩtio ũndũ ũmwe na igeranio kũgĩrwo ceceni-inĩ cia kuhĩrĩria gũikarĩrwo nĩ arutwo nĩ gũteithĩtie kũnyihanyihia wĩici. The only malpractices we had in that particular exam were only six candidates. There were 2 schools involved in that, so it went on very, very well. Even those 6 were involved in the kind of malpractice which you cannot say it really compromised the integrity of that particular. The Ministry of ICT has come in to make sure that those social media sites, they have made sure that nothing is happening there. So I can tell you with absolute confidence that since Monday, we have not had a single case of early exposure. Nake mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa ũkumagaritio nĩ maobitha kuma rũhonge rwa gĩthomo na rwa ũgitĩri acerete cukuru-inĩ wa airetu wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kuona ũrĩa kĩgeranio kĩratwarithio na mbere kũrĩa augĩte nĩguo kũhe aciari ihinda rĩiganu rĩa kũharĩria arutwo kũingĩra macukuru-inĩ ma secondary kuona nĩ gũkoretwo na moritũ ma kĩmbeca megũkorwo makĩanĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE thikũ itarĩ thiangu. We have started marking KCP so that we can be able to release these results in good time to allow us to place our children in schools so that as they go into Christmas, as they do then all the celebrations that they are there, they are aware that they have responsibilities to take care of in January, because they will have known the schools their kids have been placed, what the fees expectations are, and all that. Ona gũtuĩka Kipsang augĩte wĩici wa igeranio kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Nyamira, mũrũgamĩrĩri ũmwe wa kĩgeranio nĩ akinyĩtio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango ya kwambĩka njama ya wĩici kĩgeranio-inĩ mwena ũyũ. Arutwo 9,260 a secondary nĩo marathiĩ na mbere gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩratanywo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Uko na app? Baya sana. Na umejipanga? Nimejipanga. Umejipanga, uko na points ngapi? Niko na 240 sahi. Wagwan bro. Nice. Good stuff. Umewatch leo, umeutilize hizo points? Mimi kila saa lazima niko updated na news. Na pia kasop kiasi. Good. Unawatchingi soap? Lazima manze, si madem peke yake. Si madem peke yake, hadi machali tunaona. Unaweza mochoka na milioni 3 pia bro. Sawa. So endelea kujipanga manze. Nisikuharibie busy. Kila wiki shinda, kila mwezi shinda mamilioni. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
wina broti ena title deed na nduri na mbeca cia gwaka horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara kana cia gukombora tukarihanagia thutha twakaga apartments bungalows mansionettes na nyumba ciothe cia gukomborithia kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0717 500 100. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi bala ilibidi nioshe kila kitu mara 2 sikuwa na otherwise nikarudia Ariel mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu Ariel ndio siri yangu sasa stoli yangu iko popular sana Ariel usafi bora kwa mosho mmoja tu. The Humberland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash. No ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Lele Katab David Loiputo kutoka Samburu. Kazi nimeajiriwa kwa kampuni. Nilipopigiwa simu nilisikia nguvu imeisha, nikapata wasiwasi. Shabiki.com nilijulia kwa Radio Citizen TV. Hapo nikaanza tu kucheza mpaka sasa nikakuja kuangukia bahati yangu. Hizi pesa nitatumia kuanzisha biashara. Nawaambia Wakenya wote washiriki Shabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ikerekari kuheana title cia migunda ya Shani Gardens Matu na Precious Gardens Malindi Nirikinyu. Managing Director wa Golden Dream Lands and Properties Limited Fred Kahura ni arakunyita ugeni gogona-inĩ rĩrĩ rĩa kuheana title na kuhingũra Baraka Gardens Matu Town muthenya wa Juma tariki 11 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Igogona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inooro TV. Etagwo Joseph Waweru wa Jenga. Ningihoya na gĩtĩo ũcoke tucokerere tondu nĩ twakwendete. Ona hĩndĩ arora amite gũkwa agĩcoka wĩra-inĩ nĩtwamenyaga ndanakinya wĩra-inĩ na gũna maroige gũkũ tani na ndiakũĩ wega wathire itakwĩna no nyende ũcoke mũciĩ tukuone ona oneka iretu gaku nĩ kanenehire. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twacokereria rĩu tũhiũke iharo-inĩ tumenye nakuo ũrĩa gwatinda mũthenya wa ũmũthĩ. Timu ya Kenya ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 20 na ĩrĩa ĩrĩrũkagia federa ya bũrũri nĩ ĩrakinyire mũciĩ-inĩ wa Yaounde bũrũri-inĩ wa Cameroon na ĩrambĩrĩria meharĩrĩria ma ngucanio na timu ya Cameroon mũthĩ wa rũciũ. Coach wa timu ino Beldino Demba aena kibarua kiritu athaki anana a timu ino matino ha thabarĩ ya gũthiĩ Cameroon kuona othe nĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 na nĩ mareka kĩgeranio gĩa KCSE. Ona gũkĩrĩ ũguo athaki angĩ nĩ mahetwo mweke wa kuonania iheo ciao kũrĩa Kenya yegatire tigiti wa gũthaka na Cameroon mbĩtĩka-inĩ cia kũmatha tigiti wa World Cup thutha wa kũhota timu ya Angola raundi ya kerĩ, nayo Cameroon ĩrahota timu ya Botswana.
Tugithie na mbere bitika cia final ya Chapadimba gitaro-ini kia Rift Valley irambiriria rucio kuria timu inya cia anake na inya cia airetu igakorwo ikimatha mweke wa kurirukia federa ya gitaro giki bitika-ini cia kifururi. Omwethe athaki na makochi mauma na mweke wa guthomithio mawatho matiganite ma bitika ici iria igatafanĩrio kiaro-ini kia ASK Grounds. Timu cieri iria ikahotana mwena wa airetu na wa anake ikainukia kimajika gia shiringi 250. Ngucanio cia airetu nicio ikambĩrĩria rũcio kiroko, ya mbere iri gatagati ga timu ya Trinity ya Naikuru na Itigo Girls ya Nandi. As a purpose-led technology company, one of the things we wanted to do differently this year was to use football technology, and this is through the use of GPS wearable vests. The data collected from these vests will not only help the players improve their performance, but also help scale scouting opportunities. Tumekuwa na maybe preparation poa, kiangalia vijana wako psyched up, wako motivated kucheza regionals which itakuwa Nakuru. Again pia hiyo ni part moja ambayo inatumotivate kuweza kuwa pale, kuweza kuwakilisha Nakuru katika michezo hizi. So far mazoezi hii wiki imekuwa poa, vijana wanangangana, wana compete because kila moja anangangania nafasi ili aweze kupata chance ya kuwa pale kwa first 11 ya kuweza kuwakilisha. Tumejipanga kwa hii game ambayo itachezwa hii weekend kutoka Saturday, of which tutacheza na Laser Hill Academy. Kwa mara yetu ya kwanza ndio tumefika mpaka regionals, na hiyo ni achievement kubwa sana juu na pia Laser Hill wamekuwa defending champions, walibeba the last time ilichezwa before corona ikuje. Wako na timu poa. Hatuwezi jua kama bado wale wenye walikuwa ndio wanacheza bado, but sisi kama vijana huku tumejiamini na mashabiki tunatarajia wakuje kwa wingi. Chapadimba imekuwa poa, inakuza talanta. Takithina mbere ngucanio ithatu cia rigi ya Kenya Premier nicio ithakirwo kwambĩrĩria mĩaraho ya thaa 9. Ngucanio-inĩ ya mbere Kakamega Homeboys ehotire Sofapaka na bao 5-0. Talanta FC yahota Muhoroni Youth na bao 2-0, nayo Police FC yahota Ulinzi Stars na bao 2-0. Kakamega Homeboys yabatirire nginyagia namba 4 na pointi 18. Talanta yabatira nginyagia namba 5, nayo Police FC yabatira nginyagia namba 9 mũrũgamo-inĩ wa rigi. Game ya leo haijakuwa mbaya, haijakuwa mzuri, sorry. Imekuwa mbaya sana kwetu, manake kumekuwa na somehow fatigue from my players. So leo hatujacheza vizuri, tumekuwa vibaya sana na ndio tukaweza kuluzi mechi ya leo. Kwanza cha msingi ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa point 3 ambazo ametupa, na pia kwa mchezo mzuri, mchezo mzuri, tumecheza bila majeruhi yote. Ni kitu muhimu sana hicho. Na cha pili ni kushukuru wachezaji wangu, mashabiki na management pia ni ya Homeboys. Nacio timu cia Kenya cia hockey kana cia mufira wa hockey guku bururi-ini mwena wa atumia na wa arume ni icokereirie bururi-ini hwae iracokire hwae thutha wa kuremwo kwigatira tigiti wa mathako ma Olympics. Timu ici irakinyire kiharo-ini kia Jomo Kenyatta thaa 4:30 cia utuku kuma muciĩ wa Pretoria, South Africa, kuria bitika ici iratabanagĩrio. Timu ya airetu irarikiria iri namba 3, nayo ya arume irarikia iri namba 6. In any competition, you must have winners and losers. If you only expect to win, then there'll be no competitions. Although we did not win, but we achieved a lot. And, competitions are always a learning process. We've learned,
And also where we had shortfalls, we will go back to the drawing board and we will see how we can make good where the shortfalls were. But if you ask me the achievements were more than the losses. Yeah, and that is why you can see them smile. Na hau mwiroreri-inĩ o tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Kũrĩ andũ maranjĩrĩria weekend mũthenya wa ũmũthĩ na kamagacoka wĩra tariki 14 marĩkia kũhanda mĩtĩ mũthenya wa Jumamothi nĩguo ndĩraririkanio nĩ Regina tondũ ũcio mũthenya ũigĩtwo keheri nĩ thirikari andũ mahande mĩtĩ bũrũri wothe nigetha tumenyerere maria maturigicĩirie uguo mũgie na weekend njega aria mũkũhurũka kinyagia hĩndĩ ĩyo no ni tũgagĩkorwo na inyuĩ mũthenya wa rũciũ thaa 7 o haha ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Cege na tukiumagara turagũtigana tabarĩra ya wathireko. Tabarĩra ya wathireko ũmũthĩ ĩ mwena wa Karura, Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwena ũyũ twĩtĩtwo tũteithie famĩlĩ ya mũthuri ũyũ Wilson Njenga kuona mũndũ ũmwe wa famĩlĩ ĩno nĩorire na ti mĩaka 2 aca makĩria ya mĩaka 30. Oli 1992 mweri wa 2 na oimire mũciĩ wa Kiura na arĩ wĩra KCC. Okite agicoka wira-inĩ twi gũkũ nĩguo twamenyithirio ndarathiĩ wĩra na twathi kũ wĩra-inĩ tũtiahotire kũmuona na kuma hĩndĩ ĩyo na nginya rĩu tũtirĩ twaigua rũgano rwake. Mũthuri ũyũ aranjĩra nĩ matarania maingĩ mũno mĩaka 30 ũtekũmenya mũndũ arorire nakũ. Gĩkoragwo arĩ kĩeha kĩnene kĩmako kĩnene tondũ mũndũ ta mũndũ endaga one mundu age mundu amayani ageiganira athikite mundu na agatigane amura na akimwiga no mundu aguthina na maguru ni uri ukagona ni uri koragwo ni ngoma ingi ukaigwo ngene akura ne amuna kuna kero ngana kuri andu maronirwo kuna ona ne oneka taeho ni ukureherwo matuhu maingi wega kinya utamea kyo ni tukoretwo na matuhu maingi na meciria maingi na tugakihopu tutindu tungihotire gwika tondu ni urerirwo kuna na matuhu maria mangi na maingi no riu twatiganio na ithu thutha wa kugiano na ithu no riu kwa ihinda ritu hoyago Ngai agatuma na thome. Mwihoko wao wa kuona mundu wao marauga ni kuhetukira ceceni ino ndone kura turakiona tukakiigua Inooro wa worire kuni marateithia no magateithika na ithu tugakiririria kurutirwo wira ucio na tungetha tuone mwendo wa witu eta carpenter idio carpenter KCC ne operataga wega tondu nane ari muhe nyumba kuria Huruma ni kabuni ona hindu arora amite guko agicoka wira-ini twamenyaga ndo anakinya wira-ini na gona omaroige guko tutiamenyire rukura gwake kana ni athire ate kana arakario kina gutiari marakara gutire mundu mahitanitie no riri tathikiriria haha ona tondu muthuri uyu arakaya ni atemire itemire nene ria gutuma murio wake ore ngure matuhu maingi ugunyitwo nimo no hau ri ni hari riri mutumia ahikitie nari muikamba nari mukurukuru we age nari nando aiganona ile ni ndokire ngiono ucio ndayaregiranire naguo na nitwayeneta tukugucania riu ndikane we mathire nake kana gwathire ati au ndigota gutheria no ni agire riu marakara mangikorwe na muhino ndo kukigiria mutumia wake a operate makroto nake Nairobi riu no ni magiceririo kuna kijigwithia uyu niwe ale nake ni nani ngikimuonia ucio mutiaganireirwo kurigana ijia kuno riu undu ucio nyonaga tari ngiciria ndi na uira mwega tondu no aigwa ni hahianie
na akiona ni atuite itua na ni matuite itua riu ndio kana omombo kireri kana magwathire ati au ndingota gutheria no ngeciria meciria makwa na ka computer ya mutwe nyonaga korwo live korwo na mutumia ucio lakijiri ucio riu no mutumia wake na ngikio na akijira no arenda na ndio gutiga mugikuyu haha na ni akoretwo aheoka na agatua nyina ugacoka thia rehe ungi wina angi na ate wake mwana wake ate athi kuoya agi uoro cio ngenirie na ne tani haya ni tae kugia ngarari kana ta tukugucania no tutingucania nene oeru ni my brother uria mukuru niwe njokete na tugitigana nake twatiganire muthenya wa kiumia ngitiga kihura nguo nimura ni ngukiumagara ngitiga kihura nguo mathaa ma 8 na ngigithie guka hwaini ni ndagukirio o utuku ugigikia hari gite iratu ri ni oirwo nguo ni my brother uyu ya gwitwo Njeri gwiko iratu aigite bafu iguru uyu kuda ngiacikinyirire ngithie ngicio twikara wiki imwe wiki yake riri mutumia ucio bobe kumuyarugano rwa kumuikamba ri agiuka ni wiki igiri akiuga waweru ri ndarathie wira atumwo ni andu aweru gutia kiri thimu okire karucini kwa ina mbura ta riu mweri wena tukirigwo ni gani tugithie wira-ini tukiroku na ndakinyite no tukianjia process ya tukiripoti maborithi gutuka ati muntu ucio munyite tukianjia process ya guthie mochari no we wairu ni aigoka uku ni ka muno agigoka no uthire kumukora Nairobi ni ikaona mieri iri kundari nawe ya ndai na kiundu ku ya guka muci no uthire mwe ni ko kinya ngimra hikota gikogwe ume Nairobi ukara guku tondu no ikionera mathina na kuuri tutingimenya ni okire aikara wiki imwe ni gukiri wiki imwe getha ure Sunday ni athia wira agoka ugu uri atokire twecirie ihe kwa mutumia uriku mutumia ucio wa maikoragwo nake riu no kwirira arerira kenjitikire ndairie to niguo ari wendi wake no ndio na korwo nayo na riu ya uguo ndungikena uguo mwana waku irigithathi arehe ururwa na ti uria kiri ne mukuru ni mwana riu rugendo rutanathi ndageragia kumukania atanathi na mbere na rugendo na thabari ya chari yonge kana agiri uria wake mukuru wale wa mbere wale akinyite ri no kugitikira uguo ndairagithagia akorwo akiri wake tondu riu ngigika ate handu horeri ritikaba magiukite nie igiariria ciari wenzangu tamuciari heciana mbere ona korwo ni mwana wenda guthie kothi ndukamutware kothi iria urenda we umurie wilu yake wedi wake ni kothi ari kwagenda na ni tuonete ciana iratwarwo kothi ni undu wa wedi wa muciari oka akamitiga gathi matatu-ini tondu ko amutwarire kothi iria atendete no wahuthirire bia no ndimuteithia riu nikio ni nguria ciari haria mundu ari wina ciana ciaku na wina andu aku witikire ugerie ku foro wilu yake na nigetha thina ugerie kunyihanyiha wa ciana kura na kurakona na guthi na maguru mwanake uyu ona ndamenyire mami wao ni ahurukire agoka akore oguo mami wao na chokire akihuruka 2011 ninyi na mami wao ni arwarire na akihuruka no ala maciaranirwo mehothe to maciaranirwo na Peter Juguna ngaciana mwiritu gitwo Lois na Nyambura muhiku mina wa maitha ekuna no ikara nyumba eno David Munga Kariuki no mwana muciure na ni hari gugitwo kiaraho na ni hari mwiritu gwitwo Njeri na ni hari Wanjiku na ni hari Njeri andu anyina maigana uguo macieto maria nana so riu makoragwo meho ni mugwanja na meho me life ni marageria gutariria uria ahanaga ihinda riu miaka 30 no akorwo acenjetie ari mundu muhoreri na mundu mwathiki ndari ngarari na mutingi ahitanirie nake ndari na thina acha na mwire ari na thayo ndari handu atiritagwo tiga thina uria ari thina wa kwaga kuigua na iguana ngiane ndaiguana rua ni na thina wa matu
no ndari hamwiri ndari handu ange ari mundu ina afya na ndari ngarari iyo ciori oima guku ri ndathie njiru tondu ndathi jagira njiru ngimukora kendia indo cia mari na ngimugeithia akijure kana my brother ni ali acoka ngimandari kiri acoka una mi ariu na ni ndina guya nake turu we wa imagine hi uguo agikira my brother ali ona hi no agi kiundu kia muthemba ucio ndingiakiusi mundu turi ngibabe ndagira mwana wake maundu mega no nake my brother akaga kunyita mari na mwihoko ni agucoka nyona my brother ndorite ni nyonaga ari muoyo to twara gu ni aroneka twathi tukaru ni aroneka njiru twathi njiru tukarwa kwa down tati mundu tocio twagithirukio ona mundu no tugia na witikio no agatucokerera muoyo riu ndakeno ni tukiwi kiona ndikio turakirira tukihoyaga Ngai tani ndikihoyaga muno ngakiuga Ngai etikire ndakandikana thiri ukomita muonete none ruo runene muno gutukite urigithathi waku nduraona na niwe niguo kiambiriria gia thabari yaku ni horo udangaga muno na uthumburaga muno ari muraihu na kumwariria no mwari umwaniriire kuguo kumwarika hora ndangiguire na muci ni aragia muno na aria na def aria mataraigua ri ni aragia na sense ya moko na riu ona gukaga gwake riu ndigikimenya uria giukahana we ndari na kirema hathi andu ari na kirema Joseph Waweru riu niwe urathaithwo ucoke na mucii ngimuhoya na gitio oke tumwetereire ithue ta family kuma kuri nie na mami wanyu ni ahurukirira turaga ithue nie ta family ta thoguo ona family ya ona brothers na sister wendi waku kana wendi witu ni ungicoka no tucokwo ni thao tondu twanyitio ni ironda cia ngoro guka gwaku giko kwi tha gikeno kuri ithue ni tungikuha tungiona twigugu tukirianira tukinyuanira ni tungigua tukenete muno Joseph Waweru no nyodes ucoke mucie ona ikohe undu wa kurakaririe kana he undu hihi utagukenirie guku gwitu akijuga ni tuheretwo na makirio na baba muno na baba ni akumisaga muno na no wende muno muke mwana ni baito ni akurire na no wende muno uke mucie mukoro mwi hamwe ririkana we niwe brother itu mukuru na we niwe tuonaga ati wari role model witu na no twende ucoke guku gwitu mucie ni tukumisaga muno twita sisters yaku brothers yaku tani na ndiakoi wega wathire itakoi na no nyende ucoke mucie tukuone ona oneka iretu gaku ne kanene hire na rutha isi gakoragwo Dubai na ne kaigaga no kende kuona baba wa muno na ne kahoyaga Ngai muno ugoka we muoyo gakuone kugu hario o haria hothe ori tungikuhoya tu Waweru witu ni tukwendete ihoya na gite ucoke tucokerere tondu no twakwendete tutiguthuire na no wajiragira ciro nyingi kunjigira biashara no gutia gikinyanirire no ko hino wakirakaritio ri kana warakaririo ri tugikwihoya ucoke Joseph Waweru Jega kuma mwena wa Karura ka Murimo Kiamba kaunti-ini ya Kiambu jetagwo Simon Kibe na ndiguku kwanyu mucii ndero ati makiria ya miaka 30 woimagarire na ndumenyekane na kuria wathire ni kwari na kihingisha kinini na baba wanyu atutariria ati ndari na uru kana undu ngoro nawe andu anyu no magwetereire mami wanyu ni ahurukire o ugiethagwo coka na mucii riu gutiri undu ungi ni wetereirwo muno wathire ku Joseph Waweru Jega Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Muthoni Karĩmi kuma Karia Kĩmeria Mbogo Kĩrĩnyaga. Nĩ mwana wa Tigaire Joseph Gĩcũa na Lydia Mĩcere. Nĩ mũtumia wa Peterson Karĩmi. Maciaranĩirwo na Mũtigaire Oliver Mase, Mũtigaire Johnson, Beatrice na Rusi. Nĩ nyina wa Daniel, Josephat, Julius, Oliver, Rosemary, Stephen, Lydia, Mase, Johnson, atigaire George na Joseph. Nĩ nyaciarawe wa Grace, Joyce, Regina, Julian, Jacqueline na Patrick. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Karia Kĩmeria Mbogo mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwe CK Mount Kenya Funeral Home kĩrogo ya Jumatatũ mweri 13 ũyũ wa 11 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Karia Kĩmeria Mbogo Kĩrĩnyaga kwambĩrĩria thaa 5. Twĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũhe maitũ witũ. Nancy Muthoni Karĩmi ũroma makwega kuraga.